Kĩa rũrĩrĩ. Cia mwanya muno mwiroreri wakwa mwende wa ceceni twendete twicagũrĩire twĩthurĩire ĩtũkenagia na ĩgatũmenyithia ndeto kuma gĩturi gĩacio. Nĩ andũ aingĩ mũno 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 marandũmĩte ngeithi na andũ aingĩ mũno mahũrĩire thimũ na manjĩra njũke ngeithanie, no ndingĩhota kũgeithania na marĩtwa tondũ ngeithi icio nĩ nyingĩ mũno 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 tondũ ũtarĩte andũ mirioni 15, 15 million manyandĩkĩire. Andũ acio nĩ aingĩ mũno tau ndĩna makĩria ma message 300 itathomete. Ndiũĩ ngathoma rĩ, no nĩndĩrahoya, nĩndĩrathaitha mwene Nyaga ahe grace kana ahe ũhoreru na wĩtĩkĩrĩku nĩgetha ahote gũcithiĩ through na nĩgetha ahote gũthiĩ ngĩcokagia. We ũnyandĩkagĩra na ndicoketie ma no ngũcokia. Ĩĩ nĩ mahinda na mathaa tondũ maheanagwo nĩ mwene Nyaga. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno Togno kana TT, na niĩ ngoragwo ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kago na acera kĩrĩa marĩ kĩingĩ nĩ nguthi, ngotoko, nginĩia, mwenyo atũtirĩ mũkindĩrio. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngagĩkena mũno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Thingira wa Mũthamaki ĩyũkagĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa kandi kana mũthenya wa kana icigera make ngari thinginya irio cikĩihũrwo na ũhoro ũcio wothe nĩ mwega. Ndikĩrĩ ndĩ ika, twĩ thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũrũgu wa Kĩmari, nĩ mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũũmĩ, na nĩngũkoretwo ndakwĩra gĩkorwo uma mĩtambo-inĩ na okorwo nduma mĩtambo-inĩ nĩũgũcanĩire njano ĩno ĩtagwo Njiarano Kĩrĩma-inĩ. Na ndũkariganĩrwo twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Facebook yakwa Mũthamaki Togno Togno TT mũcera witũ, o ũndũ ũmwe na TikTok yakwa ya Mũthamaki Togno Togno, o ũndũ ũmwe na kũrĩa thĩinĩ wa Wega TV KE, ĩyo nĩ Facebook, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ũguo nĩ wega ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũngĩenda kũnjũria kĩũria no ũnjũrie kĩũria kũgerera namba ya 0777 145 161, 0777 145 161, ngetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Na ngarora kũrĩa mwena wa TikTok ngona andũ nĩ aingĩ mũno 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 ta andũ maretwo Kamau wa Karanja na angĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ ya TikTok. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ũkĩnyitĩrĩra, na nĩ ndona andũ nĩ matũma ũrĩa ngũmerĩte maraiki page ya Wega TV ma screenshot na mandũmĩre nĩgetha ndĩna kandi ndĩraheana na ndĩra kũhe andũ atatũ. Andũ nĩ maraiki Wega TV, rĩu andũ nĩ maraiki rĩu page yakwa ya Mũthamaki Togno Togno TT mũcera witũ, na mũni follow thĩinĩ wa Instagram na thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Twitter na kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok Mũthamaki Togno. Na hatirĩ ũndũ tanganja, ndĩna andũ atatũ ngũhe airtime mwena wa Wega TV KE na kũrĩa mwena wa Mũthamaki Togno Togno TT. Na tondũ tũraingĩrire mweri ũrĩa wĩtagwo wa Gatumu, nĩ twĩtumũraga o mũthenya wa Thursday twikoragwo na kindu turatumura. Umuthi turatumura kandi ero kwa mundu ndihe njogo kana ngoima o haha tondu ndikiri mutana na ndi mutugani wanyua wi thayu ni tumwona wi ringi na mwega na kigethagio rimwe na gikuyu ni kiugaga ngeithi cia mukorwo gwake itihitũkagio mundu. Ni undu wa uhoro ucio ri ta geithia mwiroreri na ukimwire uria witagwo tondu he mundu wakuona rita ria mbere tondu tugaga thiini wa media rwene ethics tugaga mundu urakwirorera ndakwiroragĩrĩra makiria ma ndagika ĩmwe koguo he mundu waingĩra ũguo koguo ta wĩtambũrũkie nĩgetha andũ makũmenyana nĩ thayũ. Ngatho nyingĩ na nĩ ngwĩrĩtwo kũgeithia mũno nĩ Mani Saimo wa kũrĩa Kameme mena kata. Mũthikĩria na mwĩroreri wakwa njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari, ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũũmĩ, mũthuri wa rika rĩa maina marĩa manyinyi matekagĩra ngotho, mũihwa na mbui ya mbarĩ ya Mbu. Niĩ njiarĩirwo kũrĩa Gĩthare Thuita Kamacharia Roko 14 metumi ndigi magũrũ. Ndĩkĩrĩ mũthethĩri wa Therenjo, mwendi kĩrĩa kĩa ũndũire witũ, mũramati wa mbũri na mũtabarĩri ndari, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Tũkwaragia ũhoro wa rĩinũka. Ĩĩ, tuma ũhoro wa rĩinũka. Ũtiganu wa rĩinũka Na ithemba. Na ithemba. Utiganu ucio ni uriku? Na tukiaria uhoro wa utiganu wa rĩinũka na ithemba rĩ, nĩũraririkana andũ angĩ me nyũmba-inĩ cia mũkomboro. Hihi mũndũ no eke igongona rĩa rĩinũka mũkomboro-inĩ, no aitĩre thakame mũkomboro-inĩ kana ekũinũka kwao gĩcagi nĩgetha agekĩra igongona kuo nĩgetha anyitithanie igongona rĩrĩ na ngomi ciao hihi? Nĩ kĩũria kĩega. Njuge ũũ, tũgũtigĩire ha njũng'wa. Nĩguo. Na ngugĩte atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ-inĩ kiumĩri gĩikaragĩra njũng'wa ĩtarĩ ĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Njũng'wa ya kwayo nĩ mwai ya mũtĩ wa mũringa kana wa mũkũyũ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ one ndekũhota ũguo kana hihi rĩngĩ ndarĩ na njũng'wa ya mũthemba ũcio. No ti kuga atĩ kĩrĩa kĩrendwo gĩkinyanĩrio gĩtigũkinyanĩra. No nĩ wega kũmenya ũũ, ũngĩkarĩria mwana njũng'wa ya magũrũ matatũ rĩ, ũramũtũgĩria aikarĩre gĩtĩ ta ithe. Abatiĩ gũikarĩra njũng'wa ya magũrũ maigana? Njũng'wa ya magũrũ matatũ, tondũ mũthuri aikaragĩra njũng'wa ya magũrũ matatũ, mũtumia no aikaragĩra gĩturwa kĩa magũrũ mana. Na aikarĩra njũng'wa ya magũrũ matatũ rĩ, nĩ kuga araiga atĩrĩrĩ, nĩ ndatuĩka ngugi. Ngugi nĩ kuga atĩa? Ngugi nĩ mũndũ atuaga atĩrĩrĩ, nĩ akũhota kũgariũra kĩrema arũme, tondũ kĩrema arũme nĩ kĩgariũre. Mũndũ ũyũ rĩ, he irathimo nyingĩ mũno akũrathimwo nĩ aciari ake mũthenya ũyũ wake wa rĩinũka. Nĩguo. Harĩa ngũmũgweteire atĩrĩrĩ, kĩrarĩ kĩhĩĩ no rĩu nĩ mwanake. Nĩguo. Koguo kĩndũ gĩothe kĩegarĩragwo mwana ke, na akũheo irio mũthenya wa rĩinũka nĩ mũtumia ũngĩ na ti nyina, nĩgetha ahotage kwĩra atumia a rika rĩa nyina othe wa kĩama itũ. Nĩ ngeithi njega mũno ũkĩgeithia mũtumia wa rika rĩa maitũ. Nĩguo. Nĩgetha rĩrĩ amenye airĩtu a rika rĩake acio nĩo ahiki ake. No nake mũtumia nake akĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa rĩrĩ, ndwakinya gĩkĩro gĩkĩ, angĩkorwo nĩ rĩgithathi wa ruithia rĩ, ndũgũgĩtuĩka karegeire, kũrĩ ũngĩ ũgũtuĩka nyakĩnyua kũringana na ikĩro. Na nake atigĩrĩre atĩrĩrĩ, mĩhumbĩre yake nĩ mĩrore. No gĩkuũ nĩ kĩarĩ mũtaratara wa kũrora mĩhumbĩre mũno na mũikarĩre wa mũtumia. Na haha mũtumia noho arĩenjwo rĩrĩa araruithia? Mũtumia rĩ, enjagwo mbere, tondũ igongona rĩa kiumĩri rĩtitukanaga na igongona ona rĩrĩkũ rĩngĩ. Kiumĩri tuga atĩrĩrĩ, kĩinũkaga makenga arĩithi, nĩrĩo gĩatonyaga kwao. Wakiuga ũguo wanyua na ndĩronire handũ igongona mũthuri mũgongoni ũragongonaga tondũ niĩ ndiramenya nĩ mũgongoni wa nakũ, eta mũthuri amũhe njũng'wa, amũhe mathaga, eta mũtumia amũhe mĩgathĩ na amũhumba. Ndarigwo atĩrĩrĩ, karĩa nyina na ithe mararuaga? Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩnene na nĩ kĩũria kĩega mũno. No o ũguo ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩra kĩa rĩinũka na ithemba nĩ kĩingĩ mũno gĩa kũheana mahinda marĩa atonyi maheagwo kũrĩa mathiaga kũgongona. Niĩ tondũ ndathiĩ igongona rĩrĩa rĩ, nĩ hinya mũno wĩgwatĩre mathaa merĩ ma kũheana ũhoro wa igongona rĩu kana kũrĩtwarithia. Ĩ tondũ ndũngĩthiĩ kũgongonera kwene. Nyambe njuge ũguo, niĩ ndingĩtuĩka mũgongoni thĩinĩ wa mũciĩ waku. Igongona rĩgongonagwo nĩ ithe wa mwana. Na tugire igongona rĩrĩ nĩ rĩa thinacara, ũguo nĩ rĩa nyũmba. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, igongona rĩrĩ rĩambagĩrĩria makenga arĩithi. Koguo gũtirĩ athuri a kũraihu atĩ ũngũrũrie athuri a itũũra, gũtiarĩ ũguo. Na ũmũthĩ gũtirĩ athuri matingĩthiĩ gũtheca mbũri ĩrĩa kana kũmĩhihinya atĩ tondũ nĩ athuri ake airũngũ rĩaku, athuri a kĩama, ndũrĩ athuri a kĩama nĩ magĩthiaga gũcerera athuri arĩa angĩ. Na ti kuga atĩ nĩ makũigwo keheri thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, no igongona rĩa rĩinũka ti rĩao. Aca, igongona rĩa rĩinũka nĩ rĩa mwana akĩrutĩrwo mbũri ya gũtũngwo nĩ aciari ake. Nĩguo. Tondũ nĩ ahithĩtio matukũ kenda. Na matukũ maya kenda rĩ, aya gũkorwo akuire thahu mũingĩ mũno kuma kĩganda-inĩ. Na mũndũ tauga thahu rĩ, mũndũ hihi ũtetĩkanĩtie na ũhoro wa ũndũire rĩ, akuire nĩ thahu ũrĩkũ ũkĩrĩte ona gatũrũme. No ũmenye ona gaka nĩ gatũrũme tũrathĩnja. Na gatũrũme gaka gatirĩ gete gũthĩnjwo tondũ Ngai nĩ aheanire ũũgĩ na wathi wa mahiũ harĩ mũndũ mũrũme kana harĩ mũthuri. Mahiũ marĩa ma atumia macoka gĩthaka-inĩ rĩ, mũthuri nĩ atigĩirio mbũri na ng'ombe akĩrwo ekage magongona make nake. Koguo igongona rĩrĩ rĩa mũthuri akĩgongonera mũrũwe na mbũri ĩno ĩkuaga tatha. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. No nĩ ngugĩte nĩ njiarano na njiarano ya Gĩkũyũ rĩ nĩ ya nyama ke ya nyama kenda na icio ndikwenda gũthiĩ atĩ mũndũ mũndũ nĩ akwenda gũkĩmenya nĩkĩ na kĩ na kĩ. Ona niĩ njuga tũtigacigwete. Wega nĩ rĩrĩ nĩ hau waigua kenda rĩ nyitĩra o hau. Niĩ ndiaciarirwo rika rĩa ndemi. Aca. Ndaciarwo ro rĩ rika rĩa Mwangi wa Mũrigarũ ũkĩheo ituĩka. Mwana ũyũ rĩ nĩwaigua nĩ kũgĩa na communion thĩinĩ wa mũciĩ nĩguo no nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere kũgeria nyama ona gũkorwo gũtirĩ nyama ĩrĩagwo mũthuri athambĩte kũmĩgeria. Gĩkũyũ-inĩ igongona rĩothe gũtirĩ mũndũ ũrĩaga nyama mbere ya mũthuri. Nĩguo ingiuga ũguo kũrĩ mũndũ ũkũria atĩrĩrĩ athuri matikĩendete no ngũmera o kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri arĩe nyama mbere? Tondũ ĩngĩkorwo ĩna mũrirũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kwamba kũmenyeka atĩ ũrĩa ũbatiĩ kũmenyithia andũ atĩ kwĩna thĩna nĩ mũthuri. Nĩguo tondũ nĩ arĩeka atĩa yamũthũkĩra ahanyũkio kĩ thibitarĩ. Nĩguo rĩu tũngĩaria ũguo rĩ nĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia ũguo ũngĩ akuona ĩanga athuri matiĩkĩte atĩa matiendete. Nĩguo haya mwana ũyũ aikarĩra gĩtĩ rĩ aheagwo njahi agacoka kanyua ũcũrũ agacoka karĩa nyama iria. Mũthenya ũcio wa rĩinũka ndũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Kĩrĩa ũrĩ na nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ ũrathiĩ agatukania igongona rĩa mũciari atĩ nyina wa mwana nĩ aheo mĩgathĩ ona hihi nĩ aheo nginya hang'i nĩ aheo nginya gĩkore ĩ gĩcuthĩ aheo indo cia mũthemba ũcio rĩrĩ igongona aheo nginya nyũngũ na kĩnya nake mũthuri aheo njũng'wa na aheo gĩthii na indo ingĩ ũmenye mũgongoni ũrĩa wĩtĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ndarĩ na kĩrĩra kĩa rĩinũka nĩ kĩrĩra atenakĩo na tondũ nĩ mũrĩhe wega rĩ no mũhaka arĩhe kĩ akĩrĩhe gĩtuku kĩrĩa ahetwo. Nĩguo tondũ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩheo mathaa matatũ nĩ ũiganĩte kũheana kĩrĩra gĩa gũtara mũndũ wĩ mũciĩ ũcio na gĩa gũkinyũkithia kiumĩri gĩkĩ tondũ nĩ mũwe mũthuri wa rũciũ. Nĩguo he kaũndũ kamwe njugaga no ũthiĩ mũciĩ ũkore igongona rĩrĩa rĩrekwo rĩ rĩa kiumĩri rĩ no kĩage nginya kũnyita ciugo iria ũragweta tondũ igongona rĩa Gĩkũyũ rĩtaragĩrio na Gĩkũyũ na nĩ hinya mũno atĩ uge atĩ rĩu kwambia gũtarĩria na Gĩthũngũ kaga ũyũ nĩ mũkua tũhũ mũkua tũhũ wĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ tũgĩtaũrĩ oro ũguo gũkua tũhũ dying for what? Free dying. Ũguo rũhonge rwĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ ũkũgweta atĩa haya mwanake ũyũ nĩainũkire na mĩcee ũkũmĩta atĩa na Gĩthũngũ rĩu rĩ no he kĩndũ kĩmwe njugaga kiumĩri gĩkĩ rĩ nĩ kĩrona nĩ atĩa mũreka mũtaratara ũcio areka rĩ nĩguo ũgatũma atuĩka mũthuri auge atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndaruire rĩ ndĩ kiumĩri rĩ ndakuire ũta na tũmĩcee ngĩthiĩ ngĩranga tatha ngĩthiĩ ngĩhũrwo nĩ mũcingo wa mbũri ĩrĩa yathĩnjĩtwo ngĩcoka ngĩhakwo ira ngĩcoka ngĩhakwo maguta ma mbũri ma mbarĩki ngĩcoka maitũ ngĩmũnengera indo ciakwa agĩthiĩ agĩthecerera gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba atĩ ara nĩkĩ kĩratũma mwana anengere nyina wathi amũigĩre nĩkĩ kĩratũma tũmĩcee tũigwo gĩthaku-inĩ na rĩu tondũ nĩ twathomire na tũgĩtuĩka civilized rĩ tatha ũyũ nĩũkũrara ũrĩrĩ-inĩ kweri ũkĩmanungagĩrĩra tatha ũyũ ũbatiĩ ũyũ wa karaguma ũbatiĩ ũrare harĩa harĩa kĩrĩa ũrĩrĩ-inĩ makĩnungagĩrĩra ũrĩa me Nairobi ĩno ũririkane ũũ nĩ ngoretwo na andũ aingĩ mũno ona ũtangĩtĩkia atĩ ũcio tatha ndũngĩehera harĩa mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ tondũ nĩguo ũhakanagia mwana na kĩgongona kĩrĩa arĩ kũrĩa kĩganda-inĩ kĩganda-inĩ no wega kũririkania andũ kĩganda rĩrĩa ciana ciarua ciĩ hamwe rĩ Kuri mwana wina murimu utahonagwo. Gitane uyu uguo. Kuri mwana wa hura umwe ni atunganite na thina wa gutonywo muturiro-ini. Wa ndogo. Na mararuire kundu kuriku. Maciarirwo hamwe na thenge imwe na makirianagira. Kuri andu mari na kirumi matikanarianire. Na mari kundu mari thiini wa kigongona kiriku. Mari kundu guku. Hari mundu wi haha. Waciarirwo ari kiugu. Na nimeka atia? Maundu macio mothe ma kiganda ri nimo matuitha mahakanagio na tatho uyu na nikio urerwo wethe mahuti ma mutei na wethe mahuti ma mugumo nigetha mwana atanathie toro ri mbere ya guthie guthaka mubira wa Arsenal na Man U ri arihurwo ehe nyina mbere tu arihurwo matanathie gathagi ri rĩtugaga rĩrĩa ndathia no ngiri yanegenaga rĩ arihũragwo na matei ciũmba ciaga ciugo nĩguo ciugaga matongoretio nĩ Kariũki wa Mbĩgĩ na Karau wa Njonjo Karau wa Njonjo akarihũrwo na matei maya nĩ kũinamia thahu wothe agacoka agatirwo aratirwo nĩgetha ki mũriũ ũngĩrwo ũgatuĩka njamba ũngĩrwo ũgatuĩka gĩtonga ũngĩrendwo nĩ tĩri ũngĩrendwo nĩ ng'ũndũ ũngĩrendwo nĩ mahiũ ũngĩrendwo nĩ aka ukamurongoreria nongorie ciothe ungiciria niguo hindi uramwika atia gacoka ngĩũria atiriri na no ageithio ni muthuri witagwo Muonanau kuria mwena wa Ngeretha ona kagaimo gacikwe kuria Boston Massachusetts ario mitambo-ini na atura kũgeithie mũno nĩ andũ aigana mahutanagia na kiumĩri hihi matuko ma tene nĩ kwarĩ mbini kana mũndũ nĩ kũruacwo aruacagwo ta ũrĩa mũndũ aruacagwo nĩ cũwe agakĩogothanio nĩ kwarĩ mbini na mbini ici rĩ nĩ cigana reke ngwĩre kũrĩ athuri maruire mbere ya mbara a Kĩng'oi wa Gĩtukui ta thiĩ ũmũrie kana nĩ anuthĩtwo mbini akwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũrathiĩ kũruta mbini kuga atĩ twathiĩ kũruta mbini nĩ mĩnyonyo araonia rũrĩrĩ. Ngwĩre yes githĩ tũtiatiriha ũhoro wa igongona rĩa rĩinũka tauga rĩtirihagwo na rĩrĩ mwana ũrĩa abatiĩ kũrora ũrĩrĩ wa nyina na mũthenya ũcio abatiĩ kũrara nyũmba ya nyina atĩ kĩrĩrĩ-inĩ kĩa airĩtu haya nĩguo gwathiaga nĩguo gwathiaga na ona ũmũthĩ ũyũ ti atĩ tiguo gũthiaga kũrĩ na aciari aingĩ mũno marĩ na main house na makĩire mwanake na hau keheri-inĩ harĩa arĩkomaga mũthenya ũcio ainũka ndakarare keheri-inĩ kau haya arare nĩgetha rĩrĩ mũthĩ ũyũ tondũ nĩ wa gũciara mwana rĩ na mwana aciaragwo mĩũthi rĩ ĩrĩ wa hwaĩ-inĩ na kũhoteka rũcinĩ wa rũcinĩ kũrĩ andũ marũmanagĩria ũhoro ũgagĩthirĩra hau angĩkorwo nĩ akũhotoria rũcinĩ rĩ amenye nĩ nyoni itanaitĩrĩra nĩgetha nyoni iria ĩkũgamba mbere ĩyo nĩyo nyoni yake ya mũnyaka atinde na kĩ atinde na mũnyaka ũcio na atũrĩre mũnyaka ũcio mwana ũcio rĩ arara kũu ndacoka gũkoma kũu rĩngĩ nigetha coke handũ hangĩ kũnjĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa kũhana nĩ kũrĩa tũraikara rĩ tũraikara kũndũ gũkunderu twĩ ngomboro-inĩ tugaga atĩrĩrĩ carĩrie mwanake handũ keheri-inĩ hanini ũmũkomborere kanyũmba aikarage ho kahinda-inĩ kau gake arĩ kiumĩri atarĩ aratuĩka mwanake wa mumo atarĩ aratuĩka biũ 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 rĩ ta nyitĩrĩra hau kĩhanya-inĩ tondũ he mbũgũ yoka na nĩ wega tũmĩrangĩre tũgĩcoka gũthiĩ na mbere gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũkomboro tondũ mwana ũyũ ataruĩte rĩ arĩ o kĩhĩ kĩhĩrĩte rĩ ithe nĩ etĩkĩrĩtio nginya kũingagĩra nyũmba yake rĩ ithe acoka gũtigĩra ha kũingĩra nyũmba ya mwanake ũyũ tondũ rĩu ningĩ agĩkabatara kũingĩra kwagĩa mũtumia no nginya aingĩre na ngoima ĩrĩa ya itonya agiragĩrio ha kana haha mwana aruĩra onokorwo tũtigũtambia gĩothe reke tuge atĩrĩrĩ mũthuri ndathiaga gĩthũnũ kĩa ihĩĩ ciake no kũngĩgĩa bata ũngĩtũma athiĩ kuo rĩ to mũthuri nĩ ũndũ wa ũreri rĩ nĩ ũkũigua ta rĩu ndũiguire kamwana karaitagĩrĩrio maĩ gagĩcinagwo gakĩhũragwo nĩ ũndũ wa mĩtugo ta ĩyo rĩ nguona nĩ kwagĩrĩire mũthuri agathiaga kuona nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere gwa kĩmwana gĩake no ti kũheo aheo rũtha rwa gũthiaga kwa mwana ũcio wake na makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa anake aya marĩtuĩka atĩ nĩ makũgĩa na airĩtu maramacerera rĩ tondũ mwanake arua nĩ etĩkagĩrio gũcererwo nĩ airĩtu rĩ gĩgĩkũyũ ndĩrauga ũmũthĩ ũyũ No ona ona arĩa twĩ nao ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũkuona mwanake nĩngĩ nĩ arehire mũirĩtu kĩ mũciĩ, na ti kuga atĩ nĩ ekĩte ũndũ mũnene, tondũ nĩ kwambĩrĩria ambĩrĩria gũkinyũkia ikinya o ũrĩa mwamũrathimire akagĩa na mũciĩ wake. Na kaba mũno andũ ambie gũcera na anake mũciari ambie kũmaka. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake wake akagĩa na mũtumia, tondũ ũmenye ta rĩu mwanake ataragĩa na mũka rĩ, arehe mũirĩtu mũciĩ ona nĩ ũkaga kũgeithia nyina kũu nyũmba. Koguo rĩ, nĩ ũkuona rĩngĩ no matirathiĩ kũrĩa gathũnũ-inĩ gake marĩ o gũkũ nja. No agĩa na mũtumia nĩwona nĩ akinya handũ irũngo atĩ rĩu no maikaranie na mũtumia wake ona mehingĩre nyũmba. Nĩguo. Hau nĩho agiragio gwĩka atĩa? Gũtonya. Nĩ tondũ wa kĩ? Arĩgĩciaragĩrĩrwo arĩ o hau. Nawe nĩwe waciarire mwana. Karũgano kangĩ kaheanagwo. Na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũikaraga thĩinĩ wa mũratho ũmwe na aciari aku, ndũngĩkunya mbakĩ. Angĩkorwo nyũmba ĩrĩa mũikaraga we mwambo nĩ ũmwe, mwambo nĩ ũmwe wa we na mũtumia waku mũikaraga haha na ũmaikaraga harĩa, nĩ mũhiro gũkunya mbakĩ. Tondũ nĩwaciarĩra mũciari, nĩwaciara mũciari ũrĩkũ? Ũcio. Na nĩwe wagũciarire. Koguo rĩ, ona kũmũraga nĩ ndagĩka. Na nĩwamenya gĩkũyũ nokĩo kĩaugire atĩrĩrĩ, mĩthĩgi ĩrĩ ndĩathanaga. Nĩguo, ndĩrũgamanaga. Ndĩrũgamanaga. Ndĩngĩathana mũciĩ ũmwe. Koguo rĩ, haha hambĩ nĩ tondũ nĩho tuma rĩ, igongona rĩrĩa rĩinũka rĩathira rĩ, gĩkũyũ gĩikaraga kĩhinda kĩraya. Ona ta kĩa mweri, ona ta mĩeri ĩrĩ, nĩgetha anake arĩa merwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mwarĩkia kũhũra waine, rĩu nĩ mũrĩte mũkagĩa na miutha, na rĩu andũ a nginya mena hinya, mena hinya mũingĩ mũno, na nginya gũcanjamũka. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo mena nguo iria ciao cia kiumĩri, ena gacuka karĩa ga kiumĩri. Gacuka gaka ga kiumĩri rĩ, harĩ harĩa gakarutĩrwo. Na gacuka gaka rĩ, gakarutwo nĩ gakarutwo nĩ mũtiri wake. No rĩrĩ gĩkũyũ gĩkaga atĩrĩrĩ, anake nĩo mathiaga kũrĩ athuri, makamera nĩ tũkwenda gwĩka atĩa? Nĩ tũkwenda nĩ tũkwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũthiga. Megũthiga rĩu. Nĩ megũthiga. Gũthiga nĩ kuga atĩrĩrĩ, matige gũtuĩka ciumĩri, matuĩke anake a mumo. Makerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũkwenda gũthiga, no mũhaka mwambe mwĩhake mũnyũ. Kwĩhaka mũnyũ nĩ atĩa? Nĩ mũgũthiũrũrũka, nĩ mũgũthiũrũrũka itũra, na nĩ mũgwĩthiga kĩ? Na nĩ kwarĩ gwĩtĩkĩrie maumĩre mathiĩ nja ya itũra rĩao, mangĩgacemania na mũndũ wa nja, mathiĩ methige kĩ? Mũndũ wa nja ũcio. Methige mũnyũ. Ndikwenda gũtarĩria ũhoro wa gwĩthiga mũnyũ, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ metĩkĩrĩtio marĩ mathi marĩ atatũ atatũ. Mangĩcemania na mũtumia ũraterereka itũra rĩa na nja, no methige kĩ? No nĩ merĩtwo ũngĩgacemania na mũndũ maitho mũndũ mũyaine, ũre. Nĩguo harĩa twaririe ũhoro wa kĩ? Wa kĩama itũ. No itũra nĩ gwakoragwo kũhuhĩtwo coro. Anake nĩ hĩndĩ marorete gwĩka atĩa? Gwĩthiga mũnyũ. Gwĩthiga mũnyũ. Na nĩho tũrakorire rũthiomi rũtarĩ rwega. Nĩndarũkorire. Kĩrĩra kĩgonyoku gĩa kwĩhura mbiro. Arũme matirĩ mehura mbiro. Haya, rĩu rĩ, wona mathiĩ methiga mũnyũ rĩ, anake mathiaga marutĩte mĩtĩ ya matũ makĩinũka. Agacoka akenjwo macigo. Enjwo macigo rĩ, kana kĩrwere rĩ, rwarĩ rũri atĩ ũyũ nĩ ekĩte atĩa? Nĩ ethigĩte na nĩ mũkinyu wa gwĩka atĩa? Wa kũgarũrĩrwo nguo. Tondũ nguo ĩkũgarũrwo atĩa? Nguo yathiaga wa mbere nyina agoka na gĩthii akaharũkia mũrũwe. Mũrũwe cuka ũyũ ararĩ naguo rĩ, wa kiumĩri rĩ, nyina akoya agathiĩ na akerigita cuka ũrĩkũ? Ũcio. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũthiga. Ekĩra nguo ya mwanake wa mumo. Ithe akamũhe itimũ, akamũhe rũhiũ, akamũhe kĩndũ gĩtagwo itimũ, rũhiũ rwa njora, rũhiũ rwa njora, ngo, one na ngo. Icio ithatũ nĩcio ciaheanagwo. No nĩ kũrĩ andũ maheanaga kĩrangi kana thiaka wa mĩguĩ. Ĩtondũ no nginya ũrongorerie mũrũguo. No nginya mũrongorerie. Ena thiaka ũiyũire mĩguĩ nĩgetha agagũciara. Nyori nayo. Nyori athi eyacũhĩrie. Ĩyo ndaheanagwo. Ĩyo ndĩheanagwo. Nĩ athi eyacũhĩrie. Araheo indo ici tondũ cirĩ na nongorio. Ngo tondũ nĩ agũthiĩ kĩ? Nĩ egũthiĩ ita. Na nĩyo ya kwĩgitĩra. Rũhiũ. Gĩkũyũ kiugaga gũtirĩ mũkabi wa hiũ igĩrĩ. Wĩmenyere rũhiũ ndũkaneke atĩa? Ndũkanarute tũhũ. Ndũkanarute tũhũ na ndũkanetĩkĩre gũtunywo. Tondũ harĩa ũgatunyĩrwo rũhiũ noho ũgathirĩra. No rĩrĩ, no rũhiũ rũrĩ kĩrĩra kĩritũ mũno. Mũno, tondũ ona ũgũrani-inĩ kĩrĩ ho. Rũhiũ rũrĩ njora-inĩ rĩ, nĩ ũciari. Wanyita? Na nĩ arakanĩrio hau nĩ ithe. Akerwo rũrũ rĩ, wĩmenyerere mũno na nĩ niĩ ngakwĩra harĩa ũkarũhũthĩrĩra. Na kwĩna andũ makoretwo makĩgucania ũhoro wĩgiĩ rũhiũ. Ngũnyinĩ kana nĩ mwena wa ũrĩo kana nĩ mwena wa ũmotho. Rũhiũ gĩkũyũ-inĩ rwakoragwo mwena wa ũrĩo. Nĩ tondũ rũrĩ mwena wa ũrĩo, ta rĩu ingĩũka gũkũgeithia ũguo na ndĩna rũhiũ haha, ndũngĩmenya kana nĩ ũkũgeithia ndĩrakũgeithia kana rũhiũ ndĩreka atĩa, ũracomora, kana rũhiũ ndĩracomora. Kũrũngĩkorwo mwena ũyũ rĩ, nĩ tuge nĩ thũ ĩ harĩa ĩrakĩona ũrĩa ũreka, no rwĩ haha rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũramenya, no gũcomora. Ũguo koguo rĩ, yarĩ njĩra ĩngĩ ya kwĩhithĩra thũ. Haya, itimũ rĩ, nĩ ithũmbĩ rĩa Ngai. Mũndũ ũcio ararathimwo nĩ ithe, kũrĩa agathiĩ ndakanone thĩna na agataha, athiĩ na agacoka mũciĩ. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ciana rĩ itiheagwo itimũ na ngo, atĩ tondũ gũtirĩ kũndũ marathiĩ mbara. Ũmũthĩ ũyũ nĩrĩo tũrabatara mbara ĩyo. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũcamba namba ĩmwe. Nĩ hĩndĩ anake aitũ marabatara kũrongorerio ũcamba. Ithuĩ tũtiragio nĩ gĩthomo. Ciana citũ nĩ njũgĩ. Ciana citũ nĩ njũgĩ, itiragio nĩ gĩthomo. Ũngĩmonia maũndũ marĩa mangĩ, no muonie mĩtugo, aikare na mĩtugo mĩega rĩ, na arangĩre rũhiũ rũrũ rwake rĩ, na ahũthĩre nguo ĩyo yake na ngo nĩ kĩongo rĩ, kĩongo kwĩragwo nĩ kĩongo, acoke arangĩre itimũ rĩrĩ rĩ, agĩthiĩ gũtaha rĩ, ũhoro wa gĩthomo ũkwĩrehe. Na age gũitanga mĩguĩ. Acoke na ndakae gũitanga mĩguĩ yake. Na angĩ manguĩ acio. Na indo ici aheo rĩ, athiaga kũigĩrwo nĩ nyina. Na nĩ nongorio agũtũra aririkanaga. Na arĩkia gwĩkwo ũguo rĩ, ũramũrathimĩra kĩ? Ũcamba. Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, anake, mũndũ ũrĩ ũcamba ndangĩcokwo mũtũrĩro wa ndogo. Nĩguo no gaka kehonokeire ũguo haha rĩ, kahorerete rĩ, gacokwo wa ndogo rĩ, ũkamenyaga thutha mũtheri atĩ nĩ gacokirwo wa kĩ? Wa ndogo. Tondũ nĩ koheire mũndũ ũrĩa. Ũramuohera njagithĩtie mũringi ũmwe agathiĩ ikũmbĩ rĩa mũthũnũ. Atĩ ikũmbĩ rĩa kĩ? Rĩa mũthũnũ. Gĩkũyũ gĩakĩũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme angĩtua mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ mũka, no mũhaka makue marĩ erĩ. No nginya makue marĩ erĩ. Ũrĩa wa mbere nĩ agũkua, no ũyũ ũngĩ nake ekĩte atĩa? Acoke oragwo nĩ mũingĩ. Nĩguo. Mwanake ũrĩa ũgũtonya thĩinĩ wa maũndũ ma hũra ũmwe, atuĩke homo, nĩ homo, homosexual. Homosexual. Wa mũtũrĩro wa ndogo. Nake mũirĩtu ũrĩa ũkũhũthĩra kĩrũrĩmĩ atĩ nĩ lesbian. Mũnyanya wa gĩcũnĩ. Enjerwo mbĩrĩra o tene. Hĩndĩ ĩyo areka ũguo rĩ, akorwo akĩenjerwo mbĩrĩra tondũ nĩ agũthikwo. Ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ, ona tũrĩ ũhoro-inĩ wa ithemba na ũhoro wa rĩinũka, na nĩ kĩũria gĩkĩ ndũkwamba kũnjokeria tondũ tũkwamba kũrũga ithaa, tondũ rũkwao nĩarakĩenda twambe tũrũge ithaa, nĩarenda mĩtambo no tũtanamba kũmũnengera mĩtambo. Ngĩũria kĩũria ngoria atĩrĩrĩ, ũguo twĩ ũgũrani-inĩ rĩrĩa ũkuona mũgũrani kana mwanake mũgũrĩrwo, tondũ maita maingĩ nĩ kũgũrwo agũragĩrwo nĩ ithe. Mwanake wa Gĩkũyũ agũranagĩrwo nĩ ithe. Agũranagĩrwo nĩ ithe. Rĩrĩa ũkũmuona ena itimũ na ngo thĩinĩ wa ũthoni rĩ, rĩrĩ macio ti mahĩtia manene mũno. Itimũ na ngo thĩinĩ wa ũthoni ndabatiĩ gũkorwo nacio, tondũ ũgĩthiĩ kũhikania, nĩ wambĩte kũiga itimũ thĩ. Onakorwo ũrĩ o kamatimũ rĩ, itimũ rĩaku rĩ, ũthiĩte ũregeretie tondũ nĩ ũkũgĩa na mũciĩ waku. Nĩguo. Akorwo nĩ rũhiũ rĩ, rũhiũ rũtigũkiuma njora-inĩ. Tondũ rũhiũ rũrĩa wahetwo nĩ thoguo rĩ, githĩ rĩu mũrũ wa nyina na mũtumia waku, githĩ ti ũgakuohora njora? Nĩguo. Na kũrutwo njohi ya kuohora njora. Aya, nĩ ngatho. Tũkamba gũikĩria, atũgĩikagĩria na ndĩrona Bismarck Caleb akĩnjĩra mũthamaki watching live from private residence mwĩ top. Nĩ ngatho mũno Wacira wa Gĩthaiga, Ndũng'ũ wa Kĩmani nĩ ndakuona mwĩna Mũgondũng'ũ, na Joseph Suma, na John Kanani, Paul Maitai, Bogo Johnson, Max Merin na Mũngũi wa Werũ, Na wagat domi ndĩreciria nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo nĩ ithe wa Njoki wĩtagwo Wagaca nĩguo ndĩreciria okorwo ndirahĩtia. Njaũ wa Njoki nĩ ngatho na andũ angĩ aingĩ mũno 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 me mĩtambo-inĩ gatuta ũcio nĩ Kagaimũ Gaciko nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo me mĩtambo-inĩ. Tũkamba gũikĩria oro hanini tũteng'ere matuka-inĩ nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho koguo rũkwaro mĩtambo ĩ moko-inĩ maku. Nĩ ngatho cia mwanya na no wega kwĩra andũ atĩ na akwa manyendete atĩ ti wega kũhũrĩra thimũ mũno ndĩ mĩtambo-inĩ tondũ thimũ cianyu nĩ ndĩraciona na ndingĩhota kuoya ciothe koguo nĩ wega kwaga kũhũrĩra thimũ ndĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno ndĩ mĩtambo-inĩ nyendaga ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩyo yanginyĩra na nĩ hatirĩ ũndũ tanganja nĩ ngũmĩthoma. He mũthuri wa kĩama wĩtagwo Mũrathi wa Chege. Mũrathi wa Chege nĩ mũithĩra andũ. Mũrathi wa Chege aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno na kanja kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩramũtwarithia wega mũno na mũrathi ũngĩithĩrie maitũ mũno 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 na wĩra maitũ nĩ ngũka tondũ rĩrĩa njĩrĩgĩte gũka tũtionanire twarĩ na igongona na twakĩrĩkia kũrĩa na twakĩrathima ndiamenyire ũrĩa ndainũkire niĩ rĩu koguo wĩra maitũ nĩ ngũka ũkĩmũgeithia na ũhoro ũcio wothe nĩ mwega. Andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na nginya TikTok andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Wanyua tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa rĩinũka na ũhoro ũyũ wa ithemba. He handũ ndĩraiguire kĩrĩra atĩ hĩndĩ ya ithemba mama nĩ okaga na mwatĩ na niĩ kĩrĩra kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ mama okaga na ndũrũme nĩ mwatĩ kana nĩ ndũrũme ũka gũthembera kaihwa gaka gake. Twamba gũcoka harĩa ningĩ mbere atĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩinũka rĩ ndũrũme ĩyo ĩrutagwo nĩ ithe wa mwana. Nĩ ithe wa mwana tondũ ndũrũme ĩyo rĩ ona ndĩrabatara gũkorwo atĩ nĩ ũracĩtie ũkarĩkia kana nĩ ũtwarĩte mahiũ kwa mũtumia nĩ tondũ wa kĩ gwaku nĩ ũthĩnjaga. Ĩni angĩkorwo nĩ ũthĩnjaga gwaku rĩ ũrathĩnja ndũrũme ĩno ĩkue tatha ona korwo nĩ ũrute tatha tucoke ũheneane rĩngĩ. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ nyama mbũri ĩno yakua tatha wa karaguma nyama icio ingĩ nĩ cia hiti. Hiti nĩa nĩwe mũthuri na andũ aku arĩa wĩtĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩ mũrĩanĩre nĩ ũrutagwo nĩ ithe wa mwana. Hĩndĩ ya ithemba rĩ na hĩndĩ ya ithemba nĩho tugaga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ya gũthiga na nĩ Gĩkũyũ-inĩ kĩaugaga ũhoro wa rĩrĩ Gĩkũyũ koretwo gĩkiuga ũhoro wa cai tũtiarĩ cai na gĩũka na mũthũngũ. Mama nĩ okaga na ndũrũme na ndũrũme ĩno rĩ mama okaga nayo nĩ tondũ wa kĩ ririkana mama nĩ atwarĩirwo mbũri 5 na ti ngoima andũ maiguage wega andũ maigaga nĩ ngoima mbũri 5 njiari cia matũ tondũ tene hena thuguma na nda na thuguma na thutha thuguma na nda na thuguma na thutha itukanĩte nĩcio ciathiaga gũtwarwo cia matũ na ciatwaragwo nĩ irigithathi na tondũ mũirĩtu no akorwo arĩ irigithathi rĩ nĩ gũtwarĩrwo atwaragĩrwo no ti kuga ndagũkorwo ho tondũ aka meragwo atĩrĩrĩ aka na mahiũ itiguanaga nĩ ũndũ wa thakame. Mbũri 5 igatwarwo no nĩ hakoragwo na ndũrũme ĩmwe ĩtagwo ya kĩrĩa na mwatĩ wa mũteng'ũko. Ndũrũme ĩrĩa ya kĩrĩa nĩ yathĩnjagwo nĩ guka wa mwana ũrĩa ũrongoreirio irua nĩgetha kĩ ĩhe mũirĩtu ũyũ ĩhe mũtumia ũyũ ũgũtuĩka karegeire kana nyakĩnyua kĩrĩra nĩkĩo rĩgua nĩ ya kĩrĩa tondũ nĩ akwenjwo mũrũtũ thĩinĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa kwenjwo hau nĩho enjagĩrwo na akĩenjwo nĩho akũheo kĩrĩra. Ũmenye mũciĩ waku ũrĩkoragwo na athuri aigana nĩ ũrĩkoragwo na athuri erĩ mararuruma thĩinĩ wa nyũmba yaku mũrĩikaraga nao atĩa. Na rĩu matukũ maya rĩ nĩho tũrathiĩ tũkauga atĩrĩrĩ mũtumia tũrekagĩra cumĩ cumĩ rĩ rekia nĩ tondũ wa kĩ thundo ya kahĩ tiyo ya mũrigo tiyo ya mũrigono na ritho rĩonaga ũcũrũ rĩ rungu iritho nĩ itoi rĩonaga ũcũrũ rĩ rungu wa ũrĩrĩ wahota gwĩciria atĩ kiumeri gĩkĩ gĩtirĩ na ritho rĩa kuona ti mbembe ũrĩa mũrathakaga wĩhumbe wega ĩtiguo agathomithio maũndũ maingĩ nĩ nyina tondũ menye nyina nĩ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩhoyaga kwa wanaruithia nĩguo mbũri cia matũ rĩ ticio ciahoyaga irua Gĩkũyũ kano mũndũ agĩthiĩ kũrua nĩ athiaga na ndũrũme na thenge irigithathi no aya angĩ nĩ mathiaga na mũndũ ndũrũme akinya kũrua ũrĩa warigagia ningĩ gũtwara ndũrũme na thenge nĩ ũrĩa wĩ mũthia. Nĩkĩ kĩratũma citwarĩrwo mama cirĩ nyingĩ ũguo tondũ mama o mwana ũkũrua nĩ okaga na ithemba rĩake nĩguo na mama eragwo oke na ithemba inene nĩ oka na iruga arugithĩrie mwana wa mwarĩ wa nyina mama rĩu ĩĩ mama Koguo ithemba nĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mama. Ndũrũme akarehe ona kũrĩ kũndũ mama aheagwo hinya wa gũthĩnja mbũri ĩyo. Akarathimithia mwana wa mwarĩ wa nyina. Tondũ rĩu nĩrĩo ithemba rĩake. Ithemba rĩa ithe wa mwana rĩ nĩ ũta na nĩ itimũ na ngo na rũhiũ. Rĩu nĩrĩo ithemba harĩ mwana. Ithemba rĩa mwana, ithemba rĩa nyina harĩ mwana nĩ nguo ĩrĩa amũheaga. Andũ aya angĩ nao mũndũ ũkire na kĩndũ gĩake wa kori, wa kĩ, wa kamwatĩ, ũndũ agoka akaheana ithemba rĩake. No ithemba rĩtongoragio nĩ mama hĩndĩ yake. Hĩndĩ ya mũthĩ wa ithemba, ithemba rĩtongoragio nĩ mama. Aya angĩ magagĩũka marehete mũndũ rĩake. Na no tũkuga atĩrĩrĩ, gĩkũyũ gĩtiarĩ mbini. Ona hatirĩ handũ mũgongoni arokĩra. Aiyo, ona mũgongoni hatirĩ. Ona mũgongo, igongona rĩa mũciĩ rĩtirĩ mũgongoni. Nĩ ũmũthĩ tũrathiĩ tũkĩmarehaga. Na agongoni amwe makagĩa goro mũno. Mũno, Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ, mĩnyonyo ĩkĩingĩha nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ũrĩhirwo goro. Nĩgetha wonanie atĩ mbeca icio nĩ wacihũthĩra wega. Nĩ wa deliver, nĩ wakinyanĩria. No mũhaka kũgĩe na mĩnyonyo. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona nĩ kũrarũmanio ini, nĩ ũkuona nĩ mararũmania higo. Gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. Ta handũ kiumĩri kĩrarũmanirie na ithe nyama. Nĩ ta wakiniwe. Mũtingĩrũmana nyama na thoguo. Na thoguo. Tondũ ũmenye nyama gĩkũyũ-inĩ, nyama to nyama. Na nĩkĩo tugaga mũndũ wanja ndagũragĩrwo nyama. Mũtumia wene ndagũragĩrwo nyama. Nĩ tondũ wa kĩ? Nyama ĩyo mwarĩanĩra nake rĩ, ũtaramenya ti ngũrani na nyama ĩrĩa ĩngĩ. Ĩrĩa rĩrĩa ndathiaga. Yanegenaga. Tondũ angĩkorwo nĩ ũkũgũra ĩrĩa, ona ĩrĩa ĩngĩ ti hinya ũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩnengerwo, nĩ ũkũnengerwo. Rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ mwaraya na nyama nake rĩ, no tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, kwa maitũguo, maitũguo mũthoni mũtingĩrĩanĩra gĩciri nake. Mũtingĩrĩanĩra gĩciri na maitũ mũthoni. Kĩrĩa watinĩirie mũkaguo, ndũngĩtinĩria maitũguo mũthoni. Ĩni, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mũtumia eragwo ndagathiĩ gũikara kwa mwarĩ ũhikĩte. Ona he mũtumia nyendete mũno wa Nyĩrĩ, cũcũ wa Ndirango. Nĩ atengũranagia ciugo mũno. Nĩ mũgiro mũtumia gũthiĩ gũikara kwa mwarĩ ũhikĩte. Tondũ rĩrĩ, arĩkũrana ũyũ no ũrĩa atĩa na andũ arĩa nĩ andũ arĩa nĩ kĩndũ thakame ĩmwe. Ĩrĩa nĩ thakame ĩmwe, andũ aya no amwe. No kwa mũrũguo rĩ, thiĩ ũtũre. Gũkĩrĩ kwa mũrũguo, kũu gũtirĩ na thĩna. Ũguo rĩ, andũ aitũ nĩ matige mĩnyonyo. Na matige gwĩkĩra maũndũ matarĩ ho. Na matige gwĩkĩra maũndũ matarĩ ho. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mũciari na mwana wake. Onakorwo nĩ tũrathiĩ tũgeta andũ rĩ, andũ acio angĩ makoragwo marĩ eroreri. Rĩu mathema makĩhanĩte harambĩ. Kana ahoi. Tondũ ithemba ũmũthĩ ũyũ rĩ, ĩrakorwo rĩ njĩra ĩngĩ ya kũngania kĩ? Maragara. Nĩ ya kũngania maragara. Na magoka na ndirauga nĩ ũru tondũ tũgũthiĩ na ũrĩa kũhana. Gũtirĩ mũndũ ona kinyinyo kinyũkagia. Gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte mbũri. Nĩ kwaga ciagaga. No rĩrĩ tũtikae kũrĩa cia wamũ. Twĩrehere mbara. Twĩrehere mbara. Ũhoro ũcio wothe nĩ mwega. Ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ, na nĩũrageithio nĩ Wakasango. Na ndiũĩ kũrĩa Wakasango wathire. Wakasango akoragwo kũrĩa South Africa. Ngeithanĩria mũno South Africa. Ũngĩona mũciringo ngĩmwĩraga ere cutu, mũgeithie mũno. Na ngĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo hihi we ndũrĩ na gwa gũthiĩ gwĩkĩra ithemba, kana ndũrĩ na gwa gũthiĩ gwĩkĩra rĩinũka, hihi no ũthiĩ kwa mama guo ũgekĩra ithemba kuo kana rĩinũka kuo, angĩkorwo hihi nyũkwa ti mũhiku? Rĩu mũirĩtu, tũraria ũhoro wa mũirĩtu. Mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Mũirĩtu ũtarĩ mũhiku rĩ, ũmenye ndangĩruithia mwana. Mwana ũcio abatiĩ kũruithio nĩ mama. Na akorwo ndarĩ na mama, aruithio nĩ mama wa kĩahũ-inĩ. Akorwo ndarĩ na mama ũcio maciaranĩirwo na maciaranĩirwo kuma nda ĩmwe rĩ, Nĩguo. nĩ mama wa kĩahũ-inĩ. Na tondũ nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ maritũ mũno gwĩka ũmũthĩ ũyũ rĩ, mama mũrehe gwaku. Ĩni. Ti mũrũ wa nyũkwa na ndũhikĩte. Koguo ona kũu ũkĩgũrĩte gwaku rĩ, thĩ gũtikĩrĩ o gwa thoguo. Rehe mama kũu, reke agwĩkĩre igongona kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. No ũmenye ũũ, angĩkorwo mwana ararũgamĩrĩrwo nĩ mamawe, tondũ ndarĩ na ithe, kana ithe nĩaringirwo nĩ kĩrori. Magũthagwo mũno. Ũmenye kumwo harĩa mwana atonyire kĩganda-inĩ, mamawe na mũtumia wa mama makoragwo marĩ ahinge matukũ marĩa kenda, na magacoka mahingũrĩrwo mũthenya ũrĩa ndũrũme ĩgathĩnjwo. Hena kĩũria ngwenda kũhocia oro hau. Yangĩkorwo mama ũrĩa mũkũrũ nĩwe wa gũtwara tau kwa mũhiano gwitũ kwa cera mbarĩ ya Kagũ, mwanake ũrĩa mũkũrũ gwitũ etagwo Gĩthaiga, ũcio nĩwe nyamũriũ, niĩ ndĩ Gĩthũmba. Ciana cia mwarĩ wa maitũ Rũgũrũ na kana Njoki witũ kana Waithĩra kana Mũthoni rĩ, rĩrĩa megũtwarwo matĩri rĩ, niĩ ndĩ mũhinge kana no Gĩthaiga wahingwo? Nĩ wega kũria kĩũria kĩu tondũ he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrahũrĩire thimũ na aranjũria atĩrĩrĩ, tondũ mũrũ wa maitũ nĩwe ũratwara kĩhĩĩ kĩa mwarĩ wa maitũ rĩ, ithuĩ tio makĩhingwo mena mũka, niĩ no anga ndĩkĩhutĩtio na marĩ o nja ĩmwe, tatheria hau wanyua. Hau nĩ mũndũ nĩ kwĩherera eheragĩra. Kana mũragĩikara mũratho-inĩ ũmwe. Aca ti mũratho ũmwe. Ĩĩ nĩ nja ĩmwe. Rĩu ũcio wathurwo ahana tarĩ ithe wa mwana rĩ, ũcio na mũka nĩo makoragwo marĩ ahinge. Aya angĩ matikoragwo marĩ kĩ? Mũndũ ũngĩ ũkoragwo arĩ mũhinge nĩ mũrũgamĩrĩri wa mwana. Angĩkorwo we nĩwe ũrũgamĩrĩire mwana, ona korwo ndũrĩ we we ndũrĩ mũciari, no hihi mũciari mũreri ona ye ũkoragwo wĩ mũciari. Kana hihi woya kana ga itũra ũgateithie. Kana nĩ wanyita itemi. Nĩ wadoptire kana, nĩ waiyũkirie kana ga kuma children home, na nĩ kakinya handũ nĩ kagimara, na nĩ wakaruithia. Harĩa ũgũkaingĩrĩria kĩganda-inĩ, wĩ mũhinge magongona maku motukũ, mwĩna mũtumia waku. Na to motukũ nginya kũndũ kwĩ nyama na njohi. Na mũkahingũrĩrwo nĩ ndũrũme ya rĩinũka. Ĩyo nĩyo ĩhingũragĩra andũ. Na ũkahingũrwo mũthenya ũrĩa ũkoya tatha, ũrihũre mwana ũrĩa, ũmwĩre nĩ ndagũtuithania na kĩganda. Mathabu marĩa ũngĩkorwo ũrakuire kuma kũrĩa, matige kĩganda-inĩ, rĩu nĩ twathera, koguo mwana ũcio ona agĩciarĩrwo rĩ, ndũgũciarĩrĩra magambo. Nĩ no ũciarĩrĩre magambo. No ũciarĩrĩre magambo. Atĩrĩrĩ, wathiĩ mathiko kũndũ, wainũka gwaku ndũgathiĩ gũkunya mbakĩ. Ũkorwo ũkuĩte gathingithia meno. Ona ũngĩkua, wainũka, gũtirĩ. Ũihinge tondũ rĩrĩ, ũgũthiĩ gũciara magambo. Ĩni. Haya, ũhoro ũcio nĩ mwega. Ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũno nĩ wa cira wa Gĩthaiga kĩa njamba. Ũyũ nĩ mheshimiwa, nĩwe ũranjũria. Akanjũria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũtagũrĩte nyina rĩ, no ũthĩnjĩre mwana waku hĩndĩ ya rĩinũka. Na hakinya nĩ ndihũ rĩ, na irumbe cia ndathimi rĩ, egũtihĩrwo ndathimi nũ? Nĩ niĩ kana nĩ mamawe? Angĩkorwo ndũgũrĩte nyina. Ndagũrĩte nyina. Angĩkorwo ndũgũrĩte nyina wa mwana ũcio, wĩra ũcio nĩ wa mama, wa kũrathima mwana. Ũkagĩra mama ũmũrehe oro kũu. No angĩkorwo nĩ ũracĩtie nĩ ndigĩrĩri wĩ nacio rĩ, nĩ ũgũthĩnja. Hau hatirĩ na mbara. Angĩkorwo nĩ ũthiĩte mwanjo hihi. Tondũ angĩkorwo nĩ ũthiĩte makinya ma mwanjo, ũgatwara mwatĩ na harika, no ũkona ngũ. Angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie rĩ, ndũrĩ mũremi. Koguo rĩ, nĩ ũrabatara ũgĩkinya harĩa kũruithia mwana rĩ, onawe ũkorwo wĩharĩirie nĩ ũgathĩnjĩra mwana ũrĩkũ. Na nĩgetha wĩtĩkĩrio kũmũthĩnjĩra rĩ, he tũmakinya ũrabatara gũkorwo ũkinyĩte. Onakorwo nĩ ũthĩnjaga cia thigũkũ. Ti kuga atĩ haha ndũngĩthĩnja, no ũthĩnje, no nĩ wega ũkorwo wambĩte ũthoni ũrĩa. Tondũ nĩũramenya hĩndĩ ya rĩinũka nĩ ũgwĩta nginya mama. Ũgũthĩnja na nĩ ũrĩũrio kĩũria. Gwitũ ona ndũkĩrĩ wakĩrehe ona atĩ. Na nĩ warika gwĩka atĩa? Gwĩkĩra mwana magongona. Koguo rĩ, ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega kũrora na njĩra ĩyo. Na he kĩũria ũkũnjũrĩtie tũtanauma ikereka rĩa mbere. Na nĩ mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ gĩtũmaga kiumĩri ndaririkana atĩ gĩthiĩ kĩingĩre nyũmba na kĩhutatĩ. Reke ngwĩre, ti kiumĩri kĩingĩra nyũmba na kĩhutatĩ. Gĩkũyũ nĩ kĩa mĩahũ ĩĩrĩ ya irua. Gĩkũyũ gĩa ũkabi na gĩkũyũ kano. Gĩkũyũ kano rĩ, mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo mũtĩ wa mũgumo. Gĩkũyũ gĩa ũkabi kĩhũthagĩra mũtĩ wa mũtamaiyũ. Mũtĩ wa mũtamaiyũ rĩ, mũthenya ũrĩa kwaruo rĩ, mũthenya wa kũgayana maĩ na thambĩri rĩ, nĩ gwakagwo icua na rĩthingagwo na mai ma ng'ombe. Icua rĩu rĩkoragwo rĩthiũrũrũkĩirio na mai ma ng'ombe rĩ, kiumĩri kĩu kĩarua rĩ, tondũ gĩkũyũ no ũguo tũciĩtaga irui, ciĩtagwo irui. He mũthuri wĩtagwo Watĩri wa Mwaũra. Athuri acio nĩ ndĩmatĩĩte. Ona niĩ ndĩmũtĩĩte mũno, na athuri othe aramati harĩa hothe marĩ, matongoretio nĩ Kimani Mũgacingũ mageithĩke. King'oi wa Gĩtukui, ũrĩa watũraga arĩ mũnagatho. Athuri acio nĩ a baba, nĩ athuri mena mĩaka mĩingĩ. Maugaga o marua, mauma itĩri-inĩ, mathiĩ kũrĩa mathire kĩganda-inĩ, matietirwo irui, metirwo ciumĩri. Tondũ nĩ aumĩ nĩ maumĩra. Nĩwona nĩ aumĩra rũĩ, na nĩ aumĩra harĩa auma kũgayana maĩ na thambĩ, nĩ atuĩka kiumĩri. Kiumĩri. Kiumĩri iria iruĩte na mũtaratara wa Gĩkũyũ gĩa ũkabi rĩ, Na ngũrani haha no magongona marĩa mekagwo ti irua kana mararanja. Nĩguo. Kiumĩri kĩanyitagwo nĩ mũtiri kĩrorete na thutha gĩkaigĩrĩrwo ng'ong'o gĩgakuo gĩgathiũrũrũkio icua rĩrĩ na kĩhutatĩ maita 5. Gĩtagwo gĩũkabi agathiũrũrũkio maita 5 nake muna nyina wa nyamothe ũyũ kĩrĩa ũyũ nyina wao agoka akanyita mũtamaiyũ. Mũtamaiyũ ũyũ agathiĩ akaũnyita ũguo akarongoreria no nĩ mũnagatho wambagĩrĩria akaũrongoreria maita 5 ũguo akĩrathimaga kiumĩri gĩkĩ. Nona nĩ kũmũrathima ũramũrathima ũngĩra ũgatuĩka kĩbĩrĩri ũngĩrendwo nĩ mahiũ ũngĩra ũtonga naka ũngĩra ũtonga na ng'ũndũ ũngĩra ũtonga na indo ciothe cia thĩ. Nake nyina agoka maita 9 maita 9 ũrongorerio. Nona ararongorerio harĩa mũtĩ-inĩ wa mũtamaiyũ na mũtamaiyũ ũkoragwo na nongorio ihana ta cia mũgumo atĩ ũrarongoreria mwana agatuĩka mũgongoni thĩinĩ wa mũtĩ wa mũgumo akonekanagĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũgeragĩra mĩtĩ-inĩ akĩrehe irathimo. Onaguo mũtamaiyũ noguo naguo wĩkaga atĩa noguo naguo ũrongoragĩrio nĩ andũ arĩa marĩ mwohi-inĩ wa ũkabi. Hau ndikwendaga gũgatiga na thutha. Haya ngacoka ngeyũria kĩũria rĩinũka no rĩtĩre angĩkorwo hihi rĩrĩa mwana ararĩ kĩganda nyina nĩ aragĩire na mambura na marokire hi na hi aterĩgĩrĩire arakorwo ena igongona rĩa ithĩnja rĩrĩ rĩao rĩa o mweri maũndũ nĩ enenũra hihi rĩinũka no rĩtĩre tondũ ndangĩgĩtũngwo tondũ nĩarathĩnjire. Reke twarie ũhoro wa Gĩkũyũ tondũ kwaria ũhoro wa Gĩkũyũ kĩu nĩkĩo kĩnyitĩkaga wega tondũ twaria ũhoro wa ũmũthĩ he maũndũ maingĩ magarũrũkaga na kuga andũ makĩkũhe tũrũgano. Gĩkũyũ nĩ he maũndũ magiragia igongona rĩa rĩinũka rĩkĩke. Nĩ ta marĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere nyina wa mwana angĩagwatirwo nĩ kĩani ũtukũ tiga nyina nginya mũirĩtu mwarĩ wa nyina ũkomaga nyũmba ĩyo. Atĩ ndũ? Mũirĩtu mwarĩ wa nyina ũkomaga nyũmba ĩyo. Haiya. Angĩgĩa na kĩani ũtukũ gũtiagĩa na igongona rĩa rĩinũka. Kũngĩgĩa na gĩkuũ kwao gũtiagĩa na igongona rĩa rĩinũka. Kũngĩgĩa na ndwari mũciĩ ũcio mũciĩ ũcio wao gũtiarĩ igongona rĩa rĩinũka. Na kĩrĩa mũthuri ekaga rĩ ithe wake mwana rĩ athiaga kĩganda-inĩ akauga mwana ũcio rĩ akũira no ndakahakwo maguta. O akũira no ndakarurĩrio. Ndakarurĩrio. Kwaga kũrurĩrio nĩ kuga atĩrĩrĩ igongona rĩrĩa rĩa gũthĩnja kũrĩa mũciĩ rĩ rĩrĩa rĩtũmaga mwana ũrĩa athiĩ athĩnjwo na aciarwo rĩ na agũciarwo na mĩrurumo rĩ nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩatĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ainũka mwana ũyũ rĩ ndegũkinya tatha no nĩ akũhakwo tatha na nĩ akũhakwo maguta ma mbarĩ nĩ agũtũngwo nĩ twana nĩ akũinũka na tatha mũmũ hihi? Aca gũtirĩ tatha mũmũ. Akũinũka agũthiĩ ahakwo maguta ma ahakwo ira na ahakwo maguta ma mbarĩki nĩ nyina no gũtirĩ ũhoro wa kĩ wa gũtirĩrwo na gũikũrũkĩrio ndanahakanio na kĩganda ndanatuithanio koguo gũtirĩ na igongona rĩgwĩka atĩa ona ndakũgererio gwa kĩheti egũka inũkĩte akũrehwo nĩ twana tũrĩa nyoni njega ĩĩ nyoni njega oke atonyete mũciĩ ona ndagwetererio hwaĩ-inĩ agũka aheo irio acoke aingĩre nyũmba athiĩ eke atĩa ĩĩ gathũnũ gake kome rĩinũka rĩgekĩrwo kũ mwana ũcio ũrĩa ekagwo rĩ tondũ nĩ arabatara gũciarwo rĩ mũndũ aragia na mũrũ wa nyina ũkaria na mũrũ wa nyũkwa nĩ tuge rĩu nĩ tawe na gwaku kũrĩ na kĩania kĩ kũrĩ kĩania ũtukũ ũkwaria na mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũnini gũgũkĩra atagwo wawerũ witũ na nĩ mũriũ wĩre wawerũ atĩrĩrĩ wawerũ ũrute igongona rĩakwa ũmũthĩ rĩa gũciara mwana ũrĩkũ rĩa gũciara mwana ũyũ gũciara mwana ũyũ tondũ igongona rĩeka atĩa no rĩrĩ waikaranga rĩ nĩ ũgagĩthiĩ wĩke igongona rĩaku ũgĩthĩnje ũgĩtũnge mwana waku. Haya ndĩrona Wangarĩ wa Rũkwaro agĩtũma mũndũ wĩtagwo Wangarĩ wa Ng'ang'a ũmũthĩ twĩna Wangarĩ theri gũkũ atĩ mathaa maitũ nĩ mathira mathira atĩa nĩ ngwenda eroreri akwa na macambĩki makwa mũthenya ũmwe tũrĩrũrũngana haha ha Wega TV tuge kairĩtu kau keherio mathaa-inĩ maitũ ndaingĩra ũguo gakamba gakeherio Gagacoka gagacoka ndarĩkia tabarĩra. He mũndũ ndona andĩka ndũmĩrĩri haha na andũ kũrĩa TikTok nĩ ndĩrona aingĩ mũno maraiga network nĩ ĩrahangi. Harĩ Thuku, Isaac Gitau, Wambui Ngatha, Anthony Karoki, Lydia Kahindo, Sami Derit, Simon Richie, yangĩkorwo mama matigurarĩtie kiu ngwĩciria nĩkĩo tũkũrĩkia nakĩo. Kayet nĩ ndamuona na he mũndũ ũranjĩra atĩ Kamuru Ndiomi thayũ mũthamaki nĩ ndakena nĩ gwĩkora tondũ wakwa arĩ kĩganda 2021 na ndiamũthĩnjĩire yarĩ inũka no thĩnje rĩu nĩ thayũ ndĩ ngurubani gatũra ka maica kamiri. Juma yũkĩte ndĩ kwanyu kũndũ gwĩtagwo Kagio. Nyamũthĩnjĩre yarĩ ya ithemba tirinuka ya ithemba thĩnja ya ithemba. Amũrongoreirie amũhe mathaga. Aya mama njoko atagurarĩtie rĩ no athembere mwana rĩu rĩ angĩkorwo nĩ areheirwo kĩrĩa rĩ angĩkorwo nĩ areheirwo cia kũhoya irua rĩ aoke agwĩco githĩ ndagũthiĩ nginya gwĩka. No nona andũ aingĩ rĩu maraheana marua na matihoete. Rĩu rĩ naho rĩ ũkĩreherwo mbũri gwaku rĩ na ũtigĩre nĩ ũtwarĩte kana yũkĩrĩtie ĩno ithemba aroka kũrehe rĩ ararehe tondũ nĩ areheirwo na amũkĩrire tondũ onake nĩ ekĩte atĩa mwana kĩambaga kwĩyanĩka nĩguo. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ ũtindagĩra kũ na ũtwĩre kana ũrĩa ũkũrĩa karũgamo ũnjĩraga Upper Hill ti karũgamo ũmĩtaga atĩa kamũhando nĩ kamũhando ka Nairobi. Kamũhando ka Nairobi na niĩ ndĩgetaga karũgamo tondũ mũndũ athiaga arũgamĩte ũguo Upper Hill. Rĩu rĩ twĩre kana ũrĩa ũkũrĩa Upper Hill na wĩra ũrĩa ũtindagĩra na uge ũhoro tondũ Wangarĩ wa Rũkwaro e ngingo-inĩ yakwa. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria ngatho niĩ nocio ngũcokia kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa kũhe matũ ona kũnjĩndorera ti kũmenya ĩndĩ ndaheo gathenge mwania ndingĩaga ciugo igĩrĩ ithatũ amu mwana ũrĩ kũinamania ũndũ wa gũita mbũgũ. Njuge niĩ njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari niĩ ũngĩenda kũnyita ndari ciakwa nĩ 0 7 8 6 7 5 0 4 5 5 0786 750 455. Ũngĩnyenda nĩ ũndũ wa hihi no wende njano ta ĩno ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ no ngũgwatithie njano ĩno o harĩa ũrĩ tondũ nĩ tũkũnyitana na ndari. Ũngĩenda njano o ĩngĩ ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ onacio nĩ ngoragwo nacio nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũkauga atĩ nĩ aremirwo nĩ kwenjera kagwacĩ kana gakwa nĩ tondũ ndanengerirwo ihengere kana njano ya kwenjera kagwacĩ. Nĩ thayũ mũno. He mũndũ wanjĩra cũcũ akikwambia kwako kusiwai nuka kitunguu na si wenu inaweza kushika niliachana na msichana wao akaniambia hivyo. Hũrĩra ndaima mĩtambo-inĩ ngũtarĩrie tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũgendi wa njĩra na no gĩkũnyite. Mũndũ wĩtagwo JN Gakuhĩ nĩ ndakuona Kanyoni Kanja Rita Baby Mũnjirũ na Tosh Mũcera na andũ angĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ ya Niskaro Sayono na angĩ aingĩ na mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Njoroge na nyina wa Kĩhare kũrĩa Scotland. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ. Wangarĩ wa Rũkwaro e ngingo-inĩ yakwa koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ tiga gũkwĩra mũthenya wa Juma mothi kana mũtua rũru ngakorwo Kagio ndĩ na igongona rĩa ithemba na koguo andũ a Kagio mũndũ ũkĩendaga kũnyona no agĩũke kana akĩhũrĩra njũrie ndĩha nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega na njĩra ĩrĩa ĩiguĩte. Nao marĩkia matiaikarire mainũkire o mũndũ kaihũ na kwao nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao na thayũ nĩ wa bata. Reke twĩrĩgane. Asanti na nĩ ngatho.